nĩ ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ ataramu kwa ihinda ĩgiĩ ũrĩmi na ũhũthĩri wa irio cia gũkũrio na njĩra cia kĩrĩu kana GMO, makĩria thutha wa bũrũri wa Kenya gũkorwo wĩkĩrĩire irio ici mũkana kuma mwaka wa 2012. Thutha wa ũthuthuria wa ihinda, rĩu rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa KALRO nĩ rũheanĩte mwerekera rũkiuga irio ici nĩ nginyanĩru kũrĩo nĩ andũ kana mahiũ, ta ũrĩa ndagĩtarĩ James Karanja aratarĩria. It has been shown that it has no harmful effect to human being, neither to animal nor bird, fish or any other living creature. But what it does is that when it is ingested by the insect, it normally bites to the guts of the insect. Kũringana na Karanja, ũyũ nĩ mwaka wa gatandatũ kuma rĩrĩa matabanirie monanio megiĩ irio ici, na atiri ũndũ ta nganja thirikari ĩbatiĩ kũregeria mũrũgamo wayo kwa ihinda rĩrĩ nĩguo gwĩthemana na wagi wa irio. I'm looking forward to the day that I'll see the farmers growing this crop, or the day we'll go to the farmers and get now the views that I'm giving, getting now them or hearing from the farmers. Kuona bũrũri ũkoretwo ũkĩgũra irio kuma mabũrũri mangĩ na njĩra nene, ũndũ ũyũ ũkĩerĩkana gũteithĩrĩria kũnina thĩna ũyũ. How long do the government want to keep on importing maize? I think that is in their court. But if they want to stop importing maize and save that money for other development, I think it is high time that they embrace the technology. Since 1996, several countries are growing BT, are growing genetically modified crops, and I think I don't see why we should fear. Rĩu rũhonge rũrũ rũkoria thirikari kũmathikĩrĩria nĩguo mahote gũthomithia Kenya igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ. We have done the testings in South Africa, we have done the testings in Mozambique, we have done the testings in Uganda, and as we can see in the field, the results are almost the same. Handũ-inĩ ha metha ya Wonjoria Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.